Igongona rĩa mathiko mwena wa Ngeca kaunti ya Kiambu rĩrĩa rĩkinyĩtio nĩ atongoria matiganĩte hamwe na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga na gavana wa Kiambu James Nyoro rĩheanĩte mũhiano wa watho ũrĩa kanitha imwe irutĩte wa kũũria ateti matĩe kĩgongona. Atongoria a kanitha itiganĩte ta AIPCA, ACK, PCA na kanitha wa Gatoreki maiguithanĩirie na mũgambo ũmwe atĩ he bata ateti marũngwo kumana na mwerekera ũrĩa magongona ma kanitha maroyaga rĩrĩa kũrĩ na mũteti. Nĩ ũndũ kanitha nĩ ũgayũkanĩtio mũno na mĩthingi ya siasa na ũkagĩa na mĩario ya gũcocera ya gũcocera ngũĩ na ya gũcocera rũmena gatagatĩ-inĩ ka andũ. Andũ mokaga gwetha kiugo kĩa Ngai na gwetha ũthiũ wa Ngai, na tũtingĩtĩkĩria atĩ andũ a siasa magoka kwaria maũndũ ma siasa thĩinĩ wa kanitha. Tukamera atĩrĩrĩ, kĩrĩndĩ kĩrĩa gĩkoragwo kĩgomanĩte makanitha-inĩ rĩ, gĩtiũkaga nĩgetha gĩthikĩrĩrie ũteti, gĩũkaga nĩgetha kĩhoe Ngai. Kanitha ugĩte ndũragiria kaimana ateti kũnyitanĩra na etĩkia kanitha-inĩ kana kũnyita itemi magongona-inĩ matiganĩte ma gwaka kanitha. Kĩrĩa gĩkĩrĩre mũkana nĩ kũhũthĩra kanitha kwĩyaka ũteti-inĩ na njĩra ya kũnyũrũria ang'ethanĩri ao. Na tũgakĩmoria metĩkĩre gũka nĩgetha mahoe, meherere kĩrĩa kũrĩa tũhoyagĩra ta platform kana kũndũ kũrĩa kũigĩtwo atĩ tarĩ gwa kwarĩria andũ. Ateti nĩ moke kanitha, nĩ mateithie kanitha, no matigateithie kanitha na njĩra ya kũrũgama haha, meganithie na mamenererie arĩa angĩ. Atongoria amwe a ũteti nĩ manyitĩte mbaru watho ũyũ wa kanitha na metĩkĩrĩte rĩmwe nĩ marakĩraga mĩhaka na handũ ha kwagĩra kanitha gĩtĩo maugĩte matirĩ na thĩna gweterera kwarĩria kĩrĩndĩ gĩkĩ nja wa kanitha. Kanisa ndio imekuwa ni nguzo ya uhaki katika taifa letu, na mimi naunga mkono sana agizo ya maaskofu ambao wanasema tusiingize siasa ndani ya kanisa, na tusione ni kama ni mambo imebadilika. Hiyo ndio imekuwa mambo ya kanisa, na mimi nimekuwa nikisema tukimaliza tuende upande ule mwingine tuongee, lakini kwa altar to reflect, hiyo ndio mahali ya Mungu. Thutha wa mĩcemanio ya mũingĩ kũrũgamio kumana na ũgwati wa mũrimũ wa COVID-19, kanitha nĩkuo kũragarũrĩtwo na gũtuo kĩharo kĩa ũteti. No kũgirio kwa ateti kwaria kĩgongona-inĩ kũrehokwo nĩ gũkuererwo nĩ atongoria a kanitha iria ingĩ ciothe nĩguo gĩtĩo kĩa nyũmba cia mahoya gĩcokio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njihia.